Nĩ igũtha inene kũrĩ entertainment industry gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thutha wa mũthaki wa mĩthako ya ngerekano wĩ ngumo mũno gũkorwo akĩhurũka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũthaki ũcio ũrĩa ũrĩ ngumo nene na thakaga thĩinĩ wa Inooro TV ahurũka kĩroko kĩa ũmũthĩ na atiga andũ arĩa meroragĩra Central Cinema cia Inooro TV na maithori na ruo rũnene ngoro. Kũratuĩka mũthaki ũcio ũrĩa ũrĩ ngumo ahurũkire akĩheo mwana thibitarĩ ĩmwe, kũratuĩka ndanakorwo akĩmake after kũheo mwana na njĩra ya CS kana na njĩra ya gũthĩnjwo mwana wake wa kahĩ. No Nishi nĩ atiga thutha mwana wake wa kahĩ moko-inĩ ma mũthuri wake, kuona ndanakorwo akĩhota kuma delivery ward rĩrĩa kũheagwo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo, ũgĩtuĩka that was her cause of death. Na arĩa magĩkorwo makĩanĩrĩra ndeto ici nĩ Kĩnyanya Star Production, arĩa magĩkorwo magĩcakaya hamwe na macambĩki na arĩa othe meroragĩra Central Cinema gĩkuũ kĩa mũhiki ũyũ nyarari thaka mũno ũrĩa wakorwo akĩhurũka akĩheo mwana wake wa kahĩ. Tũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na makĩria mũthuri wake.